Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa President William Ruto kũheana ndũmĩrĩri yake mbere ya mbunge cierĩ ũmũthĩ, mĩario ya makinya ma thirikari gũkinyanĩria mũigana wa irio ũrĩa wagĩrĩire nĩ ndereti ĩtanatigwo na thutha. Kũringana na President, bũrũri wa Kenya ũrĩ gacĩra-inĩ karĩa kagĩrĩire harĩ gwĩkũra mĩnyororo-inĩ ya wagi wa irio njiganu. Rĩu akĩranĩra kũnyitĩrĩra mũrĩmi kwambĩrĩrio mahanda-inĩ, kũrĩa thirikari ĩrĩtigagĩrĩra mũrĩmi nĩ akinyĩrwo nĩ bataraitha ya raithi njiganu, ũndũ ũmwe na mbegũ nginyanĩru cia kũhanda. We can no longer allow the clouds to determine whether our people eat or not. We are able to produce enough for domestic consumption and exports. Expanded modern irrigation is now necessity and the only path forward. Nigetha twĩhũnie as a country, tũtige kũ rely na rain fed agriculture, because only 15% of the country is has enough rainfall. 73% of this country, it is arid and semi-arid. Kwĩna ũcenjia wa rĩera na ũthiĩte na mbere na gũthatia mbura kana kũmĩcerithĩria mahinda kwa mahinda. Ruto atarĩria mũbango wa thirikari gwaka ndemu nene 50. With the dams, we can transform our arid and semi-arid areas into hubs of agricultural production, even in the absence of rainfall. We must never give up on the potential of these regions simply because they receive little rain. And we must never confuse the lack of rain with the lack of water. Na nigetha tugie na irio, indo cia ngirigaca cia gwĩka value addition, no nginya twake ndemu nene ikũhota kũgetha maĩ kana kũhingĩrĩria maĩ rĩrĩa kwaura. Oho Ruto nĩ agathĩrĩirie makinya marĩa moetwo hau kabere, akiuga nĩ mahotete gũciara maciaro, kũrĩa mũigana wa magetha ma mbembe wongererekete kuma makonia mirioni 44 nginyagia makonia makĩria ya mirioni 60 harĩ o mwaka ũyũ. The impact has been phenomenal. Productivity in all our agricultural sectors has gone up. National maize harvests have risen from 44 million bags in 2022 to 67 million bags in 2024, setting the stage for a historic harvest this year of 70 million bags. The results are visible in markets and homes. The price of a 2 kilogram packet of flour has fallen from what it was, 250 in 2022, to as low as 130 today. President watarĩrie mũbango wa thirikari kũnyihia mũigana wa indo iria igũragwo kuma nja ya bũrũri, nyingĩ ciacio arĩ irio, kũrĩa bũrũri wa Kenya ũgũraga indo cia mũigana wa ciringi bilioni 500 harĩ o mwaka kuma nja ya bũrũri. We must turn around our economy from a net importer to a net exporter of products, goods, and services. The most urgent being imports of food products that cost us 500 billion shillings every year. We are importing maize, wheat, rice, edible oil to Kenya at a cost of 500 billion shillings every year. Harĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ ya President William Ruto, ũndũ ũmwe ekĩrĩire nĩ ũndũ wĩgiĩ kuongerera magetha ma mũrĩmi. Rĩu arĩmi makĩrĩrwo gwakĩrwo ndemu 50 guothe bũrũri-inĩ. Rĩu makĩhe President o maitho kuona kana ũndũ ũyũ nĩ gũkinyanĩra kana aca. Harĩ Kameme TV kuma gũkũ mbunge, kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.